Siamba tuigwe kiria kirathie na mbere guku Kenya ni tondu kwina kigomano kinene muno makiria kiria kiraririria maundu megie maria maturigiceirie no mbere nene njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbere ya Mutahi Mary Mawathani Ndomwangi nake Maina ni awa kuma kuria kaunti ya Itanga ikuria kaunti ya Murang'a na ngonyita ugeni hari hothe ratwamukira ukiri no ujeri kwitukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kanitio muragitire X kana kwitukira thiini wa ndomiriri nini na igire mwe munyanya igire tukiaranirie hwaini wa umuthi tukemureka maria maturigiceirie kana horugie kigomano kinene kiria kirathie na mbere kigie maria maturigiceirie thiini wa studio tuli na Wanjiko wa Njoroge na akoragwo kuria gwa Planet Patrons tuna Charles Peter Mwangi kuma kuria gwa Pan African Climate Justice Alliance nio tukorwo tuyicira nao anira maiguaga maria maturigiceirie mahutio ukaigwa tuthihe bwana Mwangi karibu sana. Thank you muno ni undu wa gugitua rera koguo ngikorwo ngitabarira mibango na githungu ni kuga head of programs ni wega muno makiria riu gutabarira maundu mothe ni tondu no ginya tukiaria maria marathie na mbere na woni waku ni uriku igiriririe kigomano kiria kirathie na mbere muthenya wa umuthi guku Nairobi na kiria gukorwo kwa nduko ithatu ndirana andu matiganite kwina ikundi rakirurugana no mbere nene uhoro wigie kigomano wikore guku thengio muno makiria kitwambiririe na kumenya uhoro wigie ucenjia wa riera ni kuga atia maria maturigice hinde tukugio uhoro wigie climate change bwana Mwangi niki turario uhoro wake turehe mundu rori ati ni ndu iyo irandeithia na njire hana atia no wega muno Kihumo na ni ngwenda njambe njoke huaga tuhoro wa kigomano giki giukite thiini wa Kenya na ni kigomano kia Afrika yothe njuge ati kigomano kiu kihitukirio ni urumwe wa mabururi uguo atongoria othe a bururi macemanirie na ni tondu ni twatirekete horo cio muno twita ikundi itari cia githirikari ati ni turabatara kigomano kia Afrika na koguo rira turari Ethiopia mweri wa keri atongoria a bururi ni mahitukirie horo cio ati ni wega twike kigomano kiu uguo ni kuhitukitio mbere no rutondu president witu ni urugamiririre uhoro wigie kugaruka kwa riera thiini wa gikundi kia atongoria bururi thiini wa Afrika nikio twagia na kamweneni kau gagutwika ati ni tugutwika ako tukuhost kana gukona kigomano kiu thiini wa bururi wa Kenya no gicoko hara Kihumo haria wa kiuga twambiririe reke tuge ugaruruku wa riera ni wega tumenye tondu maita maingi ndo mwa gutaukwo muno makiri horo wa ugaruruku wa riera ni kuga ati ugaruruku wa riera ni maundu maria tukoretwo tukiona magicenjia muno kuringana na uria tuwi kuma tene uria riera riko rigithii ati ni turamenya mweri wa kana ni kuraga mbura nene muno tukahanda wakinya ni mweri wa mugwanja kwina heho wakinya ni mweri wa 10 ningi mbura iria ningi nini ikaura no mweri macio magarurukite o ati ni tukoretwo tukigia na seasons iratuika ni kana matina maratuika ni turaga mbura rege ukaura mbura ria gutagireire rimwe gukara muno na taru turari na kinguki kia ngaragu giteregete kuonekana thiini wa Horn of Africa for miaka ta 40 mithiru na kira kirego kurwa riera ri ungirora kuma haria Kihumo ri mundu ri ombirwo ri he maundu acokia gutuika kugia namo uhoro wigie guthondeka kigera nigetha athondeke kindu kigie macembe ma kurima akiambia gutemenga mititu na gicoka akigundura mwaki tene ndakio mwaki ariaga matunda na meri na kira kingi mwaki ucio warikia gucina kindu giothe kimwe ri ni urutaga riera retagwo carbon kana carbon dioxide na nginya gokinya handu gituka ni twambia gukora kiiganda kana kurigana iganda tuciambia gukora na ciekora tuhuthagira maguta na maguta maumanaga na nyamu iria ciakuire na mite yakuire miaka mingi muno mihituku nikio tucitaga fossil fuels ko kindu giothe kimwe ungigicina ni kirutaga riera rutagwo carbon dioxide no ria Ngai ombete indo kuma haria Kihumo ni kuga ombete riera rigananiirie koguo carbon dioxide ndiari nyingi muno kuringana na uria yari kukira uria gono korweri no rutondu turacina maguta tugacoka tugatema miti tugacina makara na indo iria ingi riera rugithe na mbere na kuingiha muno makiria na andũ arĩa macinĩte mũno nĩ andũ arĩa mekũrĩa bũrũri wa Rũraya tondũ nĩo mambĩrĩirie gũgĩkũra nĩ makũrĩte mũno gũtũkĩra na nĩ ũndũ wa kũhũthĩra maguta hihi nĩ ũndũ wa iganda cia na maũndũ marĩa mangĩ rĩera rĩtagwo carbon dioxide nĩ ritũ mũno rĩtithiaga kũrĩa igũrũ rĩikara gũkũ na ithuĩ na koguo rĩkanyita mĩrũri ya riũa rĩgatũma thĩ ĩgĩe na ũrugarĩ mũingĩ mũno na rĩtirekagĩrĩria ũrugarĩ ũcio koguo o rĩrĩa rĩera rĩrathiĩ kĩingĩhaga noguo ũrugarĩ ũraingĩha na waingĩha nĩo mũthũngũ etaga kana ũrĩa tugaga na kĩmonimoni global warming na koguo kwa hiũha thĩ mũno gukagia na ugaruruku wa riera nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ climate change na koguo rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ mĩtĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩtema tũkanyihia mĩtitũ rĩ nĩyo ĩnyitaga rĩera rĩu ĩgathondeka irio riu koguo rĩkanyihanyiha thĩinĩ wa atmosphere kana thĩinĩ wa riera rĩkĩhana no nĩ tũnyihĩtie mĩtĩ
mĩtĩ yake nyiha koguo rĩera rĩgathiĩ na mbere na kũingĩha na no tũrahũthĩra ngari mũno ona ndagĩũka na ngari ona yũkire na ngari na kĩũrĩa ũngĩ rĩu koguo maũndũ macio no marehaga ũgarũrũku wa rĩera ũgarũrũku wa rĩera ũrehaga maũndũ marĩkũ ng'aragu nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo wagi wa mbura ĩkarehe mbura nene mũno rĩmwe gũkagĩa na ũhoro wa kwaraha kwa maĩ ta ũrĩa andũ marakuire na haha Mozambique na Malawi na kũrĩa kũngĩ na mathĩna mangĩ maingĩ ta macio. Thengiũ mũno makĩria na haha Wanjikũ nĩho he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ niĩ ndĩragĩũkĩra kũ hau niĩ rĩu rĩu he mũndũ kũrĩa Gĩchagi aroria atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũrahutia na njĩra ihana atĩ githĩrĩ ũyũ ti wĩra wa thirikari. Ũhoro wa global warming o ũrĩa erethera rĩ ti ũhoro wa thirikari wika nĩ tũkwenda tũũrigĩrĩrie tũrĩ ithuothe tũgĩteithanagia na thirikari because o ũrĩa auga atĩrĩrĩ andũ nĩ matemire mĩtĩ mũno andũ matema mũtĩ rĩ kamboni ĩkaga gwa gũika atĩa gwa kũgucio wĩra wa ithuĩ tũrĩ andũ rĩ nĩ wega tũmenyerere mĩtĩ itũ tũhande mĩtĩ tũmenyerere wastage ya maũndũ marĩa mothe maroka makĩria hau tũmenyerere nĩkĩ tũrata kĩara-inĩ nĩgetha tũhote gwĩka atĩa ku protect environment at the same time ũngĩkora ithuĩ niĩ ndĩ mũndũ rĩ hategũkarĩ na thirikari nĩ thiaga harĩa ngari maharĩ ũguo kĩanda rũĩ-inĩ you see at the same time no da affect climate so it is pretty ina wariĩ mũnene mũno ũrĩa ũratũma wĩke atĩa to play role itũ tũrĩ andũ. Ikundi ndĩrona kwĩna mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma maũndũ macio mahanĩke ikundi ici itarĩ cia gĩthirikari ũndũ ũmwe na ikundi cia gũtetera marĩa matũrigicĩirie nĩ ũrona tikuruhanĩtio wega thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kana thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkaga kĩgomano-inĩ gĩkĩ tũrona activist maybe tũrona andũ mararũrũngana marauga matikuruhanĩtio wega then nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo rĩ gũtiagaga andũ mekũnegena hapa pale koguo niĩ kũringana na woni wakwa I think nĩ mekĩrĩtwo nĩ tũtaranĩirio ithuothe hamwe ithuothe nĩ harĩa gũtiagaga mũndũ ũmwe kana erĩ megwĩka atĩa maũndũ mategũthiĩ arĩa mekwenda na andũ mearagĩrĩria maũndũ tofauti. Wona wakundi kũigũrũ rĩgiĩ ta tondũ kuma na mĩrũrũngano mũnene mũno makĩria gũthiĩ na mbere no nĩ wa thayũ igũrũ rĩgiĩ kuonania ta kwĩna ikundi itaiganĩire na marĩa marathiĩ na mbere kana mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa KICC. Reke njuge atĩrĩrĩ kĩhumo ithuĩ ta Pan African Climate Justice Alliance tũrarĩ gatagatĩ wa ikundi citarakoretwo ikenetio mũno nĩ mũtabarĩre wa mũtaratara wa kĩgomano gĩkĩ na gĩtũmi nĩ tondũ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie na ũhoro wa kũgarũrũka kwa rĩera na nĩ wega andũ mamenye mũno ũgarũrũku wa rĩera it's a whole developmental issue nĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere nĩ ũhoro wa kwaria ũhoro wa tuge ũhoro wa energy kana hihi hinya ũrĩa tũrahũthĩra nĩ ũhoro wa kwaria ũhoro wĩgiĩ nginya ũigananu wa arũme na athuri nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kwaria ũhoro wa nginya andũ arĩa anini nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ koguo ũgarũrũku wa rĩera ũrahutia maũndũ mothe megiĩ development in fact ũngĩthie mabũrũri ma rũraya ũhoro wa climate change ndũrĩ thĩinĩ wa ministry ya environment mabũrũri maingĩ ma rũraya mawĩkĩrĩte thĩinĩ wa ministry ya mbia na maũndũ marĩa mangĩ tondũ climate change ti ũhoro kana ũgarũrũku wa rĩera ti ũhoro tu wa ũhoro wa mĩtĩ nĩ ũhoro ũrahutia ũthii wa na mbere wa mũndũ na kuo nĩ kĩgomano kĩgiĩ ũthii wa na mbere wa andũ na tuge atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ kũringana na wambĩrĩirie no gwetire rĩ nĩ ithuĩ twateithĩkie mũno ta ikundi citarĩ cia gĩthirikari tondũ tũkĩrutaga wĩra na ũrũmwe wa mabũrũri wa Afrika na ikundi iria ingĩ thĩinĩ wa thĩ tondũ gikundi gitũ gĩthĩinĩ wa mabũrũri 50 na ũmwe thĩinĩ wa Afrika na koguo tũnyitĩrĩire andũ othe egiĩ Afrika ĩkĩrĩ yothe na nĩ tuonire kũringana na ũrĩa ũhoro ũcio wambĩrĩirie wa kwaria ũhoro wa kĩgomano gĩkĩ nĩ gwakinyĩte handũ tũkahana andũ arĩa kana ikundi itarĩ cia gĩthirikari itiahotete kũnyitithanio wega mũno harĩ mũtaratara wa kũbanga maũndũ marĩkũ na ũrĩa twĩkaga nĩ twaranagĩria na tũkoretwo tũkĩaria na thirikari mũno na tũkoretwo na mũcemanio nginya na PS wa maũndũ ma nanja wa bũrũri nĩ tũkoretwo na mũcemanio na mũtari wa mũnene wa bũrũri wĩgiĩ maũndũ megiĩ climate change ari nĩ tũkoretwo na mũcemanio na African Union kana ũrũmwe wa Africa tondũ tũkĩrutaga wĩra nao na nĩ tũrarĩ na mũcemanio nao thikũ ithatũ ciathirire na tugie atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria thirikari mũno kũmera atĩ nĩ wega atumia makorwo marĩ gatagatĩ-inĩ wĩgiĩ kũbanga ũhoro wĩgiĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ wega andũ arĩa ethĩ makorwo me gatagatĩ-inĩ kau nĩ wega makanitha makorwo marĩ gatagatĩ-inĩ kau ũguo nĩ twathondekire gĩkundi gĩtagwo Non-State Actors Committee kana kamĩtĩ kũnyitithania andũ matarĩ aruti a wĩra a thirikari na koguo tũrarĩ na andũ a kanitha hau tũrarĩ na arĩmi hau tũrarĩ na andũ arĩa metagwo indigenous people andũ arĩa kĩhumo kĩao kĩarĩ gũikara mĩtitũ-inĩ nĩ tũrakoretwo twĩna nginya private sector kana andũ arĩa mekaga biacara kĩũmbe
na koguo gikundi kiu ni tukiaranĩria mũno na thirikari na andũ arĩa maratabagira thĩinĩ wa maũndũ maya na nĩ tũkorwo tũkĩona gũcenjia kwa mwĩcirĩrio wao na to mũthĩ ũyũ nĩ tuma na andũ erĩ ona ta mũnene wakwa nĩ aririe gatagatĩ-inĩ ka andũ makoragia tũkĩhingũra kĩgomano gĩkĩ ũguo no na ningĩ ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno makĩria tũrarĩ kũrora thĩinĩ agenda ya mũcemanio hana atĩa maũndũ marĩa tũrarĩrĩria nĩ marĩkũ tũrarĩrĩria nĩmo marahutia Afrika kana hihi nĩ maũndũ matarahutia Afrika na nĩ twendaga mũno kuona mbica ya mũndũ mũirũ harĩ kũbanga kĩgomano gĩkĩ ũguo ũguo tũtirakenaga nĩ kuona kaingĩ kwĩna andũ aingĩ mũno akuma Rũraya nĩo marauga ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere tondũ maũndũ maitũ ta Afrika no nginya tũmarũmbĩrĩre na gwĩtire ũndũ ũmwe kĩhumũrĩra gwa kũgweta haha gwetire mabũrũri ma Rũraya nĩmo matũmĩte kũgĩe na ũgarũrũku mũnene mũno wa rĩera tondũ Afrika ĩrĩa yothe nyitithanĩtio tũrutaga gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa rĩera rĩu tũkoragio ũhoro wakĩo only 4%. Koguo gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ 100 kĩrauma mabũrũri macio ma Rũraya tondũ makĩdevelopire tene na magĩcina maguta mũno. Kwa tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ kũgĩa na kĩhoto na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa wĩtagwo UNFCCC kana United Nations Framework Convention on Climate Change na nĩtũcemanagia o mwaka ũrĩa warĩ ho twarĩ Egypt kana kũrĩa Misiri mwaka ũcio ũngĩ twarĩ ningĩ kũrĩa Rũraya tũkĩarĩria maũndũ megiĩ ũrĩa andũ arĩa marutĩte rĩera rĩingĩ mũno magũteithĩrĩria mabũrũri marĩa marathĩnĩka mũno tondũ Afrika ona kĩrutaga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnini mũno nĩ ithuĩ tũragiĩka mũno na mĩrimũ ithuĩ tũragiĩka mũno na ng'aragu rĩu koguo marute mbia cia gũteithĩrĩria Mũafrika nĩgetha ahote kũgirĩrĩria hathara ĩno ĩrehetwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩu koguo twakĩenda maũndũ macio marĩrĩrio na njĩra ĩyo Afrika ĩrĩ ĩmwe ya mabũrũri marĩa marabatara gũteithĩka tondũ ti ithuĩ tũthũkĩtie rĩera mũno ĩthũkĩtio nĩ angĩ na tũrĩho Wanjikũ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ agenda cia kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ ũrona ta cierekereire kana ciorotereirio mathĩna marĩa twĩnamo ta gĩtarũ kĩa Afrika tũtekũikuruhania nacio ingĩ mũno gĩkorwo mũcaria no mirĩte ndangĩmĩona rĩngĩ tũtigakenera tũracaria no rĩo kĩmĩrĩte toguo bwana Mwangi arakiuga agenda cia mũcemanio kana kĩgomano gĩkĩ nĩ ũrona ta cirorereirio harĩa hagĩrĩire o ũrĩa njugire kĩambĩrĩria-inĩ rĩ nĩ wega mũcemanio wĩ gũkũ kaingĩ mĩcemanio o ũguo agwetarĩ ĩkoragwo na nja makĩdiscuss maũndũ ma Africa so at least angĩkorwo ũmũthĩ ũyũ Africa ĩ Kenya rĩ that means it's going to do the right thing for Kenya as it is and Africa at large nĩ tuonaga umithio ro wothe tondũ mĩcemanio na gĩcemanio toguo iga nĩ ũgũrĩte kwĩna mĩcemanio mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa mũno njiguaga ũkiuma umithio ro wothe kana no mũcemanio ta ĩrĩa ĩngĩ tũmenyerete gũcemania ta rĩu kwĩna watho ndikani ũhĩtũkĩtio kana ndũhĩtũkĩtio it's on the process ya kũhĩtũkio ũcio wa kĩndũ kĩrĩa erethera gĩtagwo carbon credit ũrĩa tũrĩ andũ arĩa mena mĩtĩ marĩ benefitaga kũringana na mĩtĩ ĩrĩa menayo ndiũĩ kana ũhĩtũkĩtio so I think already nĩ twambĩrĩirie kũ benefit nginya kĩrũrũngano gĩtarĩ kĩreka atĩa kuma makinya macio mathĩte mũcemanio ũcio warĩ hau kĩambĩrĩria-inĩ so I think it's in the right direction koguo nĩ gũkoretwo nĩ gũciarĩte kwĩna ũcenjio mũnini ti mũnene no nĩ ũreka atĩa at least nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ tutanaikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ president nĩ akorirwo akĩruta speech yake thĩinĩ wa kĩgomano kĩa ũmũthĩ ta mĩhũre kabirũ speech ya president kana tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario na nĩgetha ndiũ kana director twĩna thaa ici kana twambe twĩkĩrie aya twambe tũigue mĩario ĩyo na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku igũrũ rĩayo. Oriented focus on climate action is the engine for propelling Africa into a realm of stability and prosperity, elevating us to middle income status and beyond. This context is precisely what sets this climate summit apart from others. It aims to unite us across neighborhoods, across sectors, across institutions, local or international, across country borders, across continents, and across generations. It is because we all have a shared stake in the Earth's ability to sustain life that we must envision together a future that embraces the values of equality, human security, and shared prosperity. Africa possesses all the necessary conditions to our foremost asset
is our young and growing young people and workforce, educated, skilled, and motivated to pursue industry, innovation, and enterprise. And we saw them here speak ably this morning. And I congratulate the young people who've been here for the last 3 days, and they have done a tremendous job. Yes, tutanakiria bwana Mwangi niwe kwa makunagereria mwaro ucio na nigetha na ringe na hena mundu maingi no president akorirwo akiarĩrĩria akigomo-inĩ gĩkĩ uhoro wĩgiĩ nginya matacukia marĩa bũrũri wa Kenya ũtacukĩtie gũtigĩrĩra ringe uhoro wĩgiĩ green energy maũndũ ta macio mothe gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie tahũra kabirũ speech kana ndũmĩrĩri yake reke gũtetere kĩhumo nĩ tũrĩgĩte gwĩta president witũ bũrũri wa South Africa hĩndĩ twarĩ na mũcemanio na ambunge othe a Africa twarĩ na ambunge makĩria ma 300 mweri wa gatano na president nĩ okire ta mũnene wa atongoria a bũrũri ya Africa arĩa marũmbũyania no horo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie na akĩaria wega mũno o nginya tũkĩrũgama ithuothe na igũrũ tũkĩmũhũrĩra rũhĩ tondũ nĩ araria ta president ũtarona bũrũri wa Kenya no nĩ arona bũrũri wa Africa ĩrĩa yothe na nĩ wega mũno nĩ tũrabatara ma president ma mũthemba ta ũcio mũndũ ũtarona o haha ũguo tugaga kuona hata haha tangi mũndũ ũrona bũrũri wothe wa Africa tondũ Africa nĩ ĩmwe na nĩ tũrabatara kwaria na ruga ĩmwe ta Africa na thĩna ũrĩa mũnene mũno wa Africa na harĩa tũkauma thĩna nĩ harĩa tũkahota kwaria na ũiguano na tũnyitaine no rĩu mahĩtia nĩ atĩ andũ arĩa matagĩtwendagĩra wega mendaga hĩndĩ ĩrĩa tũraria mĩamũ tũikarĩte mĩamũ ũguo na tugaga ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe koguo nĩ arageria mũno kũgeria kuona atĩ nĩ aranyitithania Africa ũhoro wĩgiĩ kũrũmbania maũndũ marĩa matũrigicĩirie no nĩ aragweta kauga atĩrĩrĩ atĩ Africa twĩna indo nyingĩ mũno twĩna natural resources kana twĩna ũtonga wa kĩndũire ũrĩa tũngĩhota kũhũthĩra na twĩte na arĩa angĩ tũteithanie ũhoro wĩgiĩ gũthondeka marĩa matũrigicĩirie na nĩ wega no harĩ handũ hamwe tũgeragia kũrũnga president he principle twĩtaga na gĩthũngũ thĩinĩ wa maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie tũmĩtaga principle of common but differentiated responsibilities and respective capabilities ũguo nĩ kuga ithuothe nĩ tũrutĩte mũcango witũ harĩ gũthũkia kwa rĩera no tũtiganainie harĩ gũthũkia kwa rĩera harĩa arĩa mathũkĩtie mũno na kuga acio mathũkĩtie mũno nĩ marabatara gũteithia mũno kana kũruta ũteithio makĩria gũteithia maũndũ marĩa mangĩ no tũtingĩenda gũthiĩ harĩ principle ĩrathiĩ gũthondekwo ĩretwo atĩ principle of shared responsibilities tũtingĩenda kuga atĩ tuge tondũ nĩtwathũkirie na angĩ nĩ mathũkirie tuge atĩ tũke hamwe tũithuĩ ona common ground kana tũigananĩirie na hau nĩho tũgeragia kũrũnga president ndakaingĩre mũtego-inĩ ũcio tondũ tũngiuga tũingĩre mũtego-inĩ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ arĩa mathũkirie rĩ nĩ twamehererie mũrigo ũrĩa magũkorwo magĩkua wa gũteithĩrĩria mabũrũri marĩa marathũkio ndona tũracoka thĩinĩ wa mũtego uma na president akiuga tũtikwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ north or south koiga ũyũ nĩ thĩna witũ ithuothe nĩ tũtige kuona ta tũrathutũkania arĩa na ithuĩ nĩ mũtego mũru mũno nĩ njũĩ president aramini wega aretha wagĩrĩru na nĩ njũĩ nĩ scientist koguo nĩ understand mũndũ maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũcio nĩ mũtego ũngĩkorwo ũrĩ mũritũ mũno makĩria tondũ ũguo nĩ kuga nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mĩcemanio tũthiaga ya COP na thite makĩria ma 12 rĩu no maũndũ ma tũtwaragĩrĩria ũndũ ũmwe no nĩ gwetire kaũndũ kamwe gweta atĩ twarĩrĩrie maũndũ maingĩ mĩtaratara mĩingĩ rĩ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mbia cia gũteithĩrĩria mĩtaratara ĩno ĩthiĩ na mbere rĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tarĩu tũrabatara thĩinĩ wa thĩ makĩria ma $340 billion gũteithĩrĩria maũndũ taga adaptation nĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa mathũkĩirwo nĩ rĩera arĩa marakua nĩ ng'aragu arĩa marakua nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magũtuĩka nĩ kwagĩa na flooding nĩ kwagĩa na kwaraha kwa maaĩ maũndũ ta macio guo no mbeca iria cionekanaga rĩ kuma 2019 ũngĩrora nĩ kĩndũ $20 billion na rĩu tũrarihĩrĩria ũhoro wa gwĩka double kana kũhũra maita merĩ mbeca icio nginya mwaka wa 2025 ciũke $40 na tũrabatara makĩria ma $300 ma bothe na Africa ĩigera batara makĩria ma $40 billion 80 rĩu koguo tũkauga atĩrĩrĩ tũngĩehereria arĩa mũrigo rĩ tũmereke tũrĩkie tũikare tũigananĩirie koguo tũthondeke maũndũ twĩ hamwe rĩ tũtirauga nĩ ũru tondũ nginya tũikare no nginya mũndũ arute mũcango wake no ũrĩa ũthũkĩtie rĩera mũno na kũringana na maũndũ marĩa mabangĩtwo na mĩtaratara ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũruta mbia makĩria nĩ magĩrĩirwo nĩ kũruta ũteithio makĩria mũndũ akue mũrigo wake aya thank you tũkũmba gwĩkĩria na nĩgetha tũgĩcokereria tuthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie
na no tugukorwo tukimurika matacukia maria bũrũri wa Kenya ringi wikirite gutigirira ati ni twakorwo tugithaitira maria maturigicĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ mathenya marikuo na twagĩrĩirwo gũkorwo tukimathinga na njĩra ihana atia. Tũgĩthiĩ na mbere na mĩario ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracokereria. Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16 mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragate Tharaka Cultural Festival. Beba mbogi yako twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi, ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, KWS, Alua Lounge, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Jikoro kanongodie nikere ungo kararia ahoya mare makiambereria nigethareria kugodhaira kai wakwa ukanjigua demogore na thakame ya Jesu ukavadi nane. Turaithie thayo gutire wasi Uito turaire tukigwa mbuna ku barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki atu ni okinyira magana mere kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono gukumetuni kuma guku kaunti ya Nyeri urenyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya ngatho cia mwanya ni twagicokereria turathii na mbere wega muno makiria umuthe turarireria ciĩgie kigomano kiria giguku mucii wa Nairobi ikirehete hamwe atongoria kuma the other ciĩgie maria maturigicĩirie na thengi muno makiria mundu gwitwa Peter Maina
wĩ kũrĩa mwena waku nĩ Kĩrĩnyaga. Na ũraiga we nĩ ũhandĩte niĩ ndĩna mĩtĩ kuma ta 1,000 kũrĩa Kieni. Andĩkani a mĩtĩ ndirĩ ndĩramona na tũgũka hau gwĩciria nĩ hũtũragio hũrigie carbon credit. Hena mũndũ wĩna mĩtĩ etereire andũ njiguaga jirani nĩ marĩhagwo monagwo kando kana atĩa. Aya thank you mũno makĩria. Ena mũndũ wĩtagwo wa cũcũ. Thank you. Ũmũthĩ twĩ marĩa matũrigicĩirie na nĩkĩo tondũ nĩguo bũrũri wothe na thĩ yothe mũthenya wa mũthĩ no twĩtĩkĩre atĩ kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩo kĩrarĩrĩrio na no wega twarĩrĩrie na nĩgetha tugerie gũtigithũkania mauga bivu na bichi. Hena ũndũ Bwana Mwangi aroiga kũigua ũhoro wĩgiĩ funding nĩ tũtikaigananie arĩa na ithuĩ nĩ tondũ oiga atĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ affected mũno. No ningĩ uga atĩrĩrĩ uga nĩ percentage yake atĩ tũthũkagia percentage ya 4%. Then mũndũ no akĩũria atĩrĩrĩ how comes tũrathũkia na 4 no kuga nĩ ithuĩ tũ affected mũno gũkĩra acio marathũkia mũno. Tondũ ũngĩrora rĩ tũkoragwo twĩ an agricultural community na irio nyingĩ ciumaga gũkũ ithuĩ nĩ tũhandaga irio na nĩkĩo nĩ ndĩra insist ngauga nĩ wega mũno kĩgongano gĩkĩ nĩ kĩrokire gũkũ ithuĩ nĩ tũrĩmaga maũndũ maingĩ mũno maumaga gũkũ koguo rĩera rĩao them their industrials ithuĩ tũrĩ an agricultural place koguo rĩera rĩao rĩothe rĩũkaga gũkũ that is how and why we are the most affected. Yes. Okay. Na no nyongera hau gwete atĩrĩrĩ na ngũkũhe kĩonereria kĩhũthũ. Gwete ũngĩkorwo na nyũmba ĩna rumu 5 rĩ na wĩna imwana 5 o kĩmwana kĩna rumu yakĩo rĩ ũcoke ũkorwo wĩna kĩmwana kĩmwe kĩgucagia bangi rĩ kĩngĩgucia bangi ũtukũ rĩu nĩ kuga andũ arĩa othe onakorwo me rumu ciao no makũnungĩrĩrwo nĩ twaiguithania ũhoro ũcio nĩ makũnungĩrĩ ũguo nĩguo thĩ ihana atĩ onakorwo rĩera rĩrĩa rĩu rĩrarutwo kũrĩa Rũraya rĩ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩmwe na rĩera rĩtirĩ mũhaka gũti mũndũ wathi kũrĩ gwĩkĩra mĩhaka onakorwo hihi mĩthiĩre-inĩ ya ndege nĩ gũkĩrĩ mĩhaka ĩrĩa ĩkĩrĩ rĩera igũrũ rĩ rĩera rĩtirĩ mĩha rĩu koguo mathũkia rĩera kũrĩa mathũkĩria rĩ nĩ affect kana nĩ rĩhota gũkinyĩra kũrĩa kũngĩ guothe na koguo kũringana ũrĩa kũhana nĩ atĩ for some reasons Africa nĩ ĩtuĩkaga nĩ ĩrona mathĩna macio ma kwaga mbura ĩkona mathĩna macio ma hĩndĩ ĩrĩa ura mbura ĩkaura nene mũno makĩria rĩu koguo tũgatuĩka atĩrĩrĩ ũhoti witũ wa kũhota kwĩgita na ũgarũrũku wa rĩera nĩ mũnini mũno tondũ wa mathĩna marĩa me thĩinĩ wa Africa tondũ twĩ mabũrũri marĩa marakũra tũtihotete kũhota kũhũnia andũ aitũ wega tũtihotete kũndina maũndũ megiĩ mĩrimũ wega tũtihotete kũndina maũndũ marĩa mangĩ koguo gũka kĩhuhũkanio kĩa mũthemba wothe gĩgatũnina tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũrokete COVID-19 kwete njuge ona nĩ kwarathĩtwo Rũraya gwatuĩka atĩ akinya Africa tũkongonagio na gũkũ ta nguya na gũkũ barabara tũthire no nginya kĩrĩ mwĩhokeku tondũ ũhoro ũcio ndwagĩkinyanĩire tondũ nĩmonaga ũhoti witũ wa kũhota kwĩgita nĩ mũnini mũno kĩrĩa gwete njuge atĩrĩrĩ kĩng'ũki kĩu tondũ kĩahutirie mũno mũthũngũ rĩ within kahinda kanini mũno makĩria mbeca iria ciarutĩtwo ciarĩ trillions cia dollars gũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma COVID tondũ andũ nĩmonire ĩno nĩ emergency kana nĩ ũndũ wa hinahi na nĩ ũrabatara gũtangĩrwo no gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie rĩ tondũ Mũafrika no ũrahutio mũno rĩ rĩu andũ matikĩonaga bata ũcio wa kũruta mbia cia gũteithĩrĩria kĩna kwete njuge atĩrĩrĩ tũtanatinia mabũrũri marĩa mathũkĩtie rĩera gĩcunjĩ kĩa 80% na mabũrũri 40 thĩinĩ wa thĩ 20 tu harĩ mabũrũri makĩria ma 200 no na ningĩ mabũrũri macio 20 rĩ nĩo makoragwo control 80% ya global domestic product kana gĩcunjĩ kĩa 80% gĩa ũtonga wa thĩ yothe kĩa mabũrũri marĩkũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ athũkia rĩ no mena hinya wa kĩmbeca no mena indo wa gũteithĩrĩria no mena indo no mena kanyamũ ga gũteithĩrĩria gwĩka atĩa gũthaitĩra kĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rĩu koguo ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ atĩ ona rĩatuĩka rĩrĩa rĩrathũkĩrio kũrĩa kũngĩ ũndũ ũcio nĩ watũkinyĩra gũkũ na tũgakorwo twĩna thĩna ũcio no ũmenye ũndũ ũmwe tarĩu hĩndĩ ĩyo ũronire kwagĩa na ũhoro wĩgiĩ mafuriko kana hihi kwaraha kwa maĩ kũrĩa California kwaratũmĩrwo helicopter ikagĩra andũ guoko na igũrũ ukagĩrwo nĩ helicopter gũkũ nĩ cigana ingĩhota gũthiĩ kũrĩa rĩtũ na gũkũ acio mena hinya ũcio tarĩu kwarĩ na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo ũrugarĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa Europe Spain na Germany na kũrĩa kũngĩ no tarĩu Germany tũthiĩte kuo mweri wa June kwarĩ na ũrugarĩ mũru mũno na nĩ mambie kũgĩa na thĩna ũmenye nyũmba ciothe ithondeketwo ũndũ cingĩhota kũgitĩra mũndũ na ũrugarĩ mũingĩ tondũ kwao kũmenyetwo kwao kwĩna heho
no nĩ kũgĩte na horo wĩgiĩ ũrugarĩ mũno, ona nĩ kũrĩ andũ marakuire nĩ kĩndũ gĩtagwo heat wave. Kũguo mathĩna maya mambia kũmakora mwena ũrĩa ũngĩ. Ũcoke ũmenye atĩ nĩ kũrĩ nginya malaria makoragwo mũrimũ wa Africa, tondũ it's a tropical disease, nĩ tondũ ũrugarĩ ũkoragwo gũkũ. No rĩu rĩ malaria magũkinya handũ mambia gũkinya mabũrũri ma Europe, tondũ nĩ gũkwambia kũgĩa na ũrugarĩ ũcio, na mĩĩrĩ yao no ũmenye ndĩmenyete mũrimũ ya mũthemba ũrĩkũ. Rĩu koguo tugaga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa meri ĩmwe ĩtagwo Titanic. No Mũafrika arĩ kũrĩa nyũmba cia thĩ cia meri ĩno, mũthũngũ arĩ igũrũ. No meri ĩno yatue nĩ kũgũa kana kũingĩra gũtoberera guo tugaga tũkwambia gũkua tũrĩ Afrika tondũ twĩ kũrĩa thĩ, no yothe ithuĩ maĩ-inĩ marĩkũ. Na nĩkĩo president ĩrakiuga nĩ wega tũikare thĩ metha-inĩ ndundu, nĩgetha tũcire tuge tũgũteithania na njĩra ĩrĩkũ, no tũtikae kwehereria mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene mũrigo ũcio tondũ nĩguo mũndũ akue mũrigo wake. Aya atirĩrĩ Wanjikũ tũgĩcokereria rĩu tũgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ tũgũthiĩ tũgĩthiaga na kũu na tũcoke na gũkũ, nĩ ũrona ta ithuĩ tũigĩte mikakati kana makinya marĩa magĩrĩire ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie? Nĩ tũgeretie, nĩ tũrageria, on one hand nĩ tũrageria, on the other hand nĩ tũrafail. Ũngĩrora lately andũ aingĩ nĩ marahanda mĩtĩ mĩno, nĩ tũra embrace, ithuĩ tũrĩ Planet Patrons nĩ tũra introduce kũhanda mĩtĩ macukuru-inĩ. That means ciana citũ ciothe cigũkũra ciĩ kũhanda mĩtĩ, na maũndũ wega wa ciana citwara maũndũ mao mĩciĩ. Ũgacoka ũgakora on the other hand no tũratema mĩtĩ ĩno. On the other hand at the same time tũtireteithia tondũ wa rĩrĩ twĩna wastage nyingĩ mũno ya irio. That means no tũra participate na gũthũkia climate. So it is 50-50. Ndũrona tũtuĩkĩte enough ũhoro wĩgiĩ? We have not even 20% ya kũringana hakwa. We've done meetings, but the actual act on the ground gũtirĩ ũndũ mũnene mũno twĩkĩte. Yes. Kwaria no kuo twaragia mũno. Nĩ tũraria. We've taken a few steps but not enough. Yes. Ũhoro wĩgiĩ maybe ica ikuhĩ Bwana Mwangi president nĩerĩga gũkorwo akĩhingũra ũhoro wĩgiĩ ũtemi wa mĩtĩ ũrĩa wahingĩtwo kwa ihinda, na no wega nĩ tondũ nĩ akoretwo akĩrugũria, nĩ arugũrĩtie mũtaratara wa ũhandi wa mĩtĩ na njĩra nene mũno makĩria. No on the other hand rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ ũhingũri wa mĩtitũ ũgatũma mũndũ orie tũrane guoko gũkũ tũgatene guoko gũkũ, kana woni waku nĩ kũigũrĩgie makinya marĩa tũratacũkia ta bũrũri-inĩ. Na no wega kwĩna mangĩ mega ta ona arathiĩ na ngari ĩno ya thitima ũhoro wĩgiĩ kuonania ũrĩa tũngĩkinyũkia nĩgetha tũthaitĩra gũtuĩka rĩngĩ thutha wa thikũ igĩrĩ ithatũ tũcoke. Okay, twĩha. Thengi mũno Kĩhumo, na ngwĩte njugie atĩrĩrĩ, kwĩragwo mwĩkũga mwĩteme ngĩrĩ ndoragia ikĩhoha. Rĩu koguo maũndũ marĩa tũgĩkĩte no mo maragĩtũrĩa, na koguo no ithuĩ tũngĩhota ningĩ gũtuĩka tũgwĩcaĩra harĩ kũgarũra mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩgetha tũgĩcokia gũcokia rĩera harĩa rĩakĩrĩ. Na tondũ ũtakĩmerithĩtie ndaigaga mũrothi rĩ, no nginya tũkĩruta wĩra na hinya tũhote gũtuĩka nĩ twacenjia nĩgetha nĩ ũndũ wa mũno rũruka rũrũ twĩkuo kahinda gaka kana rũciaro rũrũ twĩgũkũ na nĩ ũndũ wa rũciaro rũrĩa goka ningĩ mũthenya wa rũciũ. No gweta ũhoro wĩgiĩ wa kũhingũrwo kwa ũtemi wa mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri, gweta njugie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩthemba mwanya mwanya ya mĩtitũ. Nĩ kũrĩ mĩtitũ twĩtaga mĩtitũ ya kĩndũire kana indigenous forest. Nĩkuo ũkoraga mĩtĩ ta maiyũ, ũgakora mũiri, ũgakora mũnderende na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya mũthemba ta ũcio. No nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ thirikari ĩkoragwo ĩigĩte kando kana mwanya keheri-inĩ gwĩ gwa kũhandwo mĩtĩ ĩrĩa ĩcokaga gũtemwo nĩgetha tuone mbaũ, nĩgetha tuone maũndũ marĩa mangĩ makiumanaga na mĩtĩ, na nĩ ĩtagwo plantation forest. Na nĩkĩo ũkoraga mĩtĩ ta pine kana ũgagĩkora mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ta mĩthithinda ĩkĩhandĩtwo kũndũ kũu. Na nĩ kũrĩ ningĩ mĩtitũ ya on farm forestry kana nĩ handagwo mĩgũnda ũkahanda gwaku Kĩhumo, na rĩu ũgacoka tuĩka nĩ gũkĩgetha mĩtĩ ĩyo ũguo. Na nĩ gũkĩrĩ mĩtitũ twĩtaga ona community forest kana ya mĩtitũ ya itũũra kũringana na ũrĩa gũkĩhana. Na gweta njugie atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa thirikari yagĩrĩirwo gwĩtĩkĩria mĩtĩ gũtemwo rĩ, na kũrĩa yanetĩkĩria rĩ, nĩ mĩtĩ ĩno twĩtaga plantation forest kana kũrĩa mĩtĩ ĩhandĩtwo ĩrongoreirio gũtuĩka nĩ gũtemwo ĩtuĩke nĩ kũhũthĩka. Na gweta atĩrĩrĩ, procedure nĩ yathii kana mũtaratara ũcio nĩ wathiaga wega mũno tondũ mĩtĩ nĩ yahandagwo ĩgacoka gũgatemwo gĩcunjĩ kĩigana ũna, thutha wa mĩaka ĩtano ningĩ ĩgatemwo kĩrĩa kĩngĩ, gũkũ gwatemwo ũkahandwo ĩngĩ ĩgathiĩ ĩgĩkũraga. No mũtitũ wothe wa kĩndũire ndwagĩrĩirwo nĩ kũhutio. Gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ mĩtitũ ĩyo nĩ ĩtũheaga maĩ. Na ĩtũheaga maĩ na njĩra ĩrĩkũ? Tugaga mĩtĩ nĩ ĩgucagia mbura.
na to nĩ mĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrahuhia rĩ nĩ ĩrutaga maĩ kũringana na biology ĩrĩa wagĩthomire wĩ thukuru na maĩ macio ĩgacoka ĩkarũgamia ningĩ rũhuho roka rwĩna maĩ rumĩte kũrĩa nĩ mĩtĩ ĩnyihagia speed ya rũhuho rũu na koguo yanyihia speed ya rũhuho rũu rwĩna maĩ rĩ rĩu magethondeka matu makaura rĩu ningĩ kwaura rĩ maĩ macio mahutia mĩtĩ rĩ speed ya maĩ macio ĩkanyihio nĩ kũhutia marango ma mĩtĩ ĩgacoka ĩgaikũrũka ĩgerete igũrũ rĩa stem ya mũtĩ ũcio yakinya kũrĩa ĩgakora maragara mahuti marĩa magũire kũu tene mahuti na kĩũguo ĩgakorwo nĩ ta sponge na ũgĩtĩria maĩ sponge nĩ kuga maĩ macio nĩ manyitwo nĩ sponge iyo maĩ macio magacoka makagĩa na njĩra ya gũikũrũka na kũrĩa thĩ biũ nyamũ ciĩtaga na gĩthũngũ aquifers kana kũrĩa matangi marĩa Ngai ombire na kũrĩa thĩ aquifers icio ciaura maĩ rĩ nĩ mocokaga kuma na njĩra ya rũĩ na nĩkĩonaga twatema mĩtĩ maĩ makanyi to nĩ twanyihia maĩ marĩa mararũgamio nĩ mbura nĩkĩonaga na gũkũ turũkana mbura yuraga ĩgakururia andũ na ng'ombe na kĩrĩa kĩngĩ ũgacoka ũkona rũciũ andũ magĩthiĩ kilomita 40 gwetha maĩ tondũ maĩ macio matigĩrũkĩra marũgamia marathiĩ magathiĩ no mĩtĩ ĩnyitaga maĩ macio kamarũgamia makaingĩra kũrĩa thĩ makaumĩra meta njũĩ rĩu koguo rĩ mĩtĩ ya kĩndũire rĩ ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ kũhutio tondũ nĩ ĩtũmaga kũgĩe na mbura ĩgatũma tũgĩe na maĩ marĩa mangĩ no thĩna ũkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ gĩatũmia kwambe kũrũgamio gũtema kwa mĩtĩ nĩ tondũ andũ aitũ nĩ twathũkire na reke tuge gũkĩragwo ũgiura mũtemengeri ndakĩũragia ikĩhoha na tũkiuge atĩrĩrĩ handũ gũtema mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtemwo kahinda karĩa gagĩrĩire rĩ wathiĩ ũgakora kwĩna corruption kana mahaki makoragwo kuo nginya thĩinĩ wa andũ arĩa marũgamagĩrĩra mĩtitũ ũgakora gwĩtemwo mũthithinda rĩ he mũndũ ũngĩ ũratema mũiri he mũndũ ũngĩ ũratema mũtĩ ũngĩ na ũkahithania kũu gatagatĩ-inĩ ndĩka twĩ hamwe rĩu ũndũ ũcio ũgatũma nginya mĩtitũ ĩrĩa ya kĩndũire rĩ ĩgatuĩka no nĩyambie gwĩka atĩa gũthahio na nĩkĩo kwagĩire na kamĩtĩ yathondekirwo ya kũrora nĩ mathĩna marĩkũ thĩinĩ wa maũndũ ma mĩtitũ na kamĩtĩ ĩyo ĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ wega rĩ kwambe gũkĩrũgamio nĩkĩo waziri ũrĩa warĩ ho etagwo Keriako Tobiko akĩrũgamire akiuga twamba kũrũgamia mĩtĩ ĩyo ndĩkambe kũhutio twambe tũrore ũrĩa ũtabarĩri ũngĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ kũrora mĩtĩ ĩyo na gĩtũma na njĩra ĩhana atĩa rĩu president nĩ arakĩrutĩra watho arakiuga tũhingũre na ũhoro ũcio ndũnakenia andũ aingĩ mũno makĩria kũhingũrwo ti kuo thĩna tondũ hihi gũkĩrĩ mĩtĩ ĩrĩa gĩkũrĩte mũno nĩ ĩrakĩbatara hihi gũkĩeherio no thĩna nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩ ũira wa marĩ kũringana na ũrĩa twĩũĩ rĩ nĩ tũkũhota gũtuĩka atĩ nĩ tũrarangĩra kũgiria mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩtemwo thĩna nĩ atĩ gũtigaga loophole icio kana tũmenye itũ na nĩho thĩna ũrĩa nĩkĩo twĩna thĩna nginya na ũhoro wĩtagwo shamba system kana ũhoro ũyũ wa andũ gũtuĩka marema mĩtitũ na system ĩtangĩruta wĩra ĩtagwo shamba system tene actually kuma tene ĩtagwo Tugia system gĩcenjie gĩtwo shamba system rĩu nĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ ĩtagwo PERIS Plantation Establishment for Livelihood Improvement Scheme na reke tuge andũ makĩheo handũ ha kũrĩma makĩrĩma magacoka kahanda mũtĩ wakinya kahinda karĩ ho rĩ rĩu we ũkeherera mĩtĩ ũcio mũtĩ ũgathiĩ na mbere gũkorwo kayo handũ harĩa hangĩ no rĩu thĩna wa andũ aitũ rĩ na ũmwe ũrĩa kũhana tondũ tũkĩaragia carũkũ rĩ na ihuha rĩendaga kwĩhinywo nĩgetha rũganginya rũgarukiume rĩ nĩ atĩ andũ mathiaga wana mĩtĩ yakinya handũ harĩa ũgatema mĩri na gũkũ thĩ nĩgetha mũtĩ ũcio ũme nĩgetha rũciũ rũngĩ ũkaroka handũ harĩkũ rĩu koguo system ũkona atĩrĩrĩ ona angĩkorwo ingĩana kĩhũthĩka wega rĩ ndĩrĩ hĩndĩ yatuĩka successful na riboti ĩrĩa yarutirwo harĩ kamĩtĩ ĩyo yathondekirwo nĩ Keriako Tobiko yaugire atĩ system ĩyo ndĩrutaga wĩra ndĩteithirie ũrĩa agwo no kwagĩteithia koguo he bata mĩtitũ itũ ĩrangĩrwo twĩna mĩtitũ mĩnini mũno thĩinĩ wa thĩ thĩinĩ wa Africa twĩna only about actually less than 10%. Rĩu koguo nĩ wega tũmenyerere nĩgetha tũtikae gũthũkia mĩtitũ tondũ maĩ magũthiĩ na mbere makĩnyihaga na mbura gũthiĩ na mbere nakĩnyihaga koguo na rangĩ magĩthũkagia rĩera rĩ lakini no tũgerie gwĩthaitĩra na tũngĩhota twĩta a Kenya tũrĩ andũ a Africa atiriri wajikuri mukoretwo mwina campaign ya gũkorwo nginya mukiuha kana mukirigĩrĩria andũ handi wa mĩtĩ na ki na ndiukana kwina mĩtĩ twanaigua ndikoragwo ĩ mĩega ta mĩnyua maĩ ndiũĩ kana no irĩra iria tũheagwo na no aigua hena mũndũ ũngĩ nake ũhandĩte mĩtĩ ya cypress ta 1,000 araigua mbeca neighbor nĩ arĩaga aigua kwa neighbor gũkĩnunga gĩtũngũrũ no akarigua atĩrĩ niĩ ciakwa na nĩguo handĩte rĩ kaĩ gũthiaga atĩa watho wa carbon credits ndũrĩ ũrahĩtũka not yet koguo neighbor nĩ amahenagia you never know a benefit agate na mĩtĩ yake koguo neighbor ndamahenagia you see nĩ tũthikagĩrĩria maũndũ na ũndũ tofauti na nĩ kũrĩ no ari ũhoro wa mĩtĩ ĩtagwo mĩnyua maĩ mĩnyua not okay currently tũra encourage kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩtĩ ĩrĩa ũngĩhanda hamwe na irio mĩtĩ ĩyo ĩtagwo what is it called agroforestry agroforestry nĩyo tũra encourage kũhanda tondũ nĩ ũkũhota kũrĩma irio ciaku na mĩtĩ ĩyo bado ĩkĩ atĩa ĩkũre nĩ ta mĩtĩ ĩrĩkũ ĩno rĩu tũrari horo wayo
kana mibariti na mĩtĩ ya matunda ta mĩkorobia ta mĩtĩ ya maembe na mĩtĩ ya mũthemba ta ũcio. Koguo ũyũ nĩ mũrathimo mũkeni. Nĩ tũrateithĩrĩria andũ mũno na kũmabundithia mekete mahande mĩtĩ ĩyo na kũndũ kũrĩa dry rĩ nĩ kũrĩ mbegũ ciĩtagwo seed balls tukamateithia mekete mahande na kũndũ kũu dry nĩ rakũra. Tũngĩũka o hau agĩkorwo mĩnyuo maĩ ti mĩega rĩ ĩreka atĩa? Nĩ wega mũno Kĩhumo, na ũngĩnjĩtĩkia no njoke ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma carbon. No wega. Ũngĩnjĩtĩkia tondũ hena mũndũ ũrathĩnĩka nĩ iba nĩ ararĩ na wenda rarĩ. Reke ngwĩte carbon nĩ biacara nditũ mũno. Mũthenya wa ira tũrarĩ na kĩgomano kĩnene mũno tũragĩria ũhoro wa maũndũ ma carbon kũrĩa Safari Park Hotel. Tũkoretwo na mũcemanio nginya na atongoria a parliamentarians Pan African Parliament na tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno maũndũ megiĩ ma carbon na mũno ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe naguo president ekĩrĩire mũno thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. Na kwete maũndũ ma carbon mambie mwaka wa 2007 na ndamarĩ na mũhĩndĩ ĩyo maũndũ ma carbon mahĩtũkirio na mahĩtũkio thĩinĩ wa mũtaratara wa watho wathondeketwo nĩ thĩ yothe wa mbere gwĩciria ũhoro wa maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa rĩera wetagwo Kyoto Protocol. Na kwa kĩbungo gĩa 12 thĩinĩ wa watho ũcio nĩ gĩathondekire nyamũ yetagwo Clean Development Mechanism. Na ũguo warĩ mũtaratara wa kuona tũngĩhota atĩa mabũrũri marĩa magĩthiĩte na mbere marathũkia rĩera rĩ mangĩhota atĩa kũrĩha mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere nĩgetha mamateithie kũhota kũgucia rĩera rĩrĩa mekĩrĩte thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ ritũ nĩgetha tũkarĩhwo nĩgetha tweherie ta mũndũ aite maĩ haha na yoke na gĩtangari wambie kũhura nĩgetha ũrĩhwo no kũhura maĩ marĩkũ tondũ mũndũ ũcio nagĩtire maĩ macio na tondũ rĩu wewe no ũkĩhote gũkĩheria maĩ macio rĩ nĩkĩo gũthondekirwo mũtaratara ũcio na nĩkĩo wĩtagwo carbon market na carbon market nĩ kuuga atĩa gwĩte na njĩra hũthũ rĩ ĩra tũĩ mũno rĩrĩa ĩgĩ wĩgiĩ maũndũ ma mĩtitũ ngũrire mĩtitũ nĩ ĩgucagia kĩndũ gĩtagwo carbon ĩgathondeka irio cia na yagucia carbon ĩyo thĩinĩ wa rĩera rĩ nĩ twanyihanyihia carbon ĩyo thĩinĩ wa rĩera na koguo rĩ gũkaga mwakĩrwo atĩrĩrĩ mũhande mĩtĩ kana mũrigĩrĩrie mũtitũ wanyu kũũtema tondũ nĩ tugaga kĩndũ gĩtagwo either avoiding deforestation kana mwagĩkaria forestation. Rĩu koguo no ũhande mĩtĩ kana ũnyihanyihie ũtemi wa mĩtĩ nĩgetha tũhote kũgucia rĩera rĩkĩrĩa rĩera rĩu nĩ hotaga gũthimwo harĩ njĩra cia gũthima rĩera rĩrĩa mwagucia kuma kũrĩa rĩera-inĩ rĩa carbon na rĩthimagwo na kĩndũ mũthũngũ etaga tons of carbon equivalent. Ũguo rĩthimagwo na tani ta kahũa no ti gwĩthima ũguo tũrakĩona tondũ ĩno ti biacara tũngĩona na maitho ũguo tondũ tuonaga kahũa no nĩ harĩ method iria cikĩhũthagĩrwo cia gũthondeka kũmenya twanyihia tani cigana ũna. Wanyihia tani ĩmwe kana tani iria ũkĩnyihia nĩ ũheagwo kĩndũ gĩtagwo he certificate ũkĩheagwo cia carbon icio nĩciĩtagwo carbon credits. Certificate ĩyo nĩ ĩcokaga kwendio tondũ nĩ yonanĩtie atĩrĩrĩ Kĩhumo rĩ bũrũri wanyu rĩ bũrũri wa Kĩhumo nĩ mwanyihia rĩera rĩa carbon na tons cigana ũna tani ĩmwe ĩgakĩheo thogora. Na hau nĩho tũkoretwo na thĩna mũnene mũno wa carbon market tondũ carbon market tũrakinya handũ tũgaciĩta force solutions kana hihi nĩ kuga tũrageria kũrehe ũteithio ũtarĩ ũteithio nĩ ũteithio ũtarĩ wa mabiũ na gĩtũmi tondũ wa kĩ ũngĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Africa tani ĩmwe ya carbon ĩragũragwo gatagatĩ ka $5 na $10. Ũguo nĩ kuga nĩ ciringi rĩu ta 600 kana 1,200 tani ĩmwe. No ngĩcoka ũrore wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩgetha tani ĩmwe ĩtuĩke atĩ nĩ ĩkũhota gũtuĩka nĩ yonekana. Tarĩu bũrũri wa Gabon kwĩna thĩna mũno tondũ maronire mbeca nini mũno na mena makĩria ma 80% forest cover gĩcunjĩ 40% na nĩ maragĩte kĩrĩa mũno biacara nene mũno ya carbon no ndĩ mbeca nyingĩ ĩrarehire. Carbon itũ ĩragũrwo ta rũhiũ rũtue rĩu ũgĩkora atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa waruta rĩ rĩu gwĩka biacara nĩ wĩkaga mathabu atĩ tondũ ndahanda matharũ maya ndahũthĩra ciringi 200 ndacoka ndahũthĩra ndawa ya ciringi 50 ndacoka ndandĩka mwandĩki mũndũ wa kũruta wĩra ndamũrĩha igana rĩmwe koguo ndahũthĩra 350 ũngĩtwara matharũ maya makwa thĩinĩ wa thoko rĩ no nginya ndĩmendie ũndũ atĩ nĩ nguona kanyamũ igũrũ ndĩmendie 500 ngĩona 150 kana mbeca iria ingĩ. No rĩu carbon ĩno rĩ mbeca iria ĩragũrwo rĩ na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo wa mbere kũrangĩra mĩtitũ ĩyo wa kerĩ kũhanda mĩtĩ ĩyo ũguo toguo Wanjiku aragweta wa gatatũ maũndũ marĩa ũngĩrekire mũtitũ-inĩ ũcio ũtagwĩka tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũringana na mawatho marĩa makĩrĩ ho na tarĩu tũkĩhũthĩra mũtaratara wa watho mwerũ ũcio ũrokire wa thĩ yothe wĩtagwo the Paris Agreement na gĩcunjĩ gĩa 6 gĩtagwo article 6 kĩbungo gĩa 6 nĩkĩo kĩrarĩa ũhoro wa maũndũ ma carbon na kwanja gĩcunjĩ gĩa 3.4 nĩkĩo kĩrarĩa ũhoro wa mĩtaratara ĩrĩa mĩerũ
iguka tondu Kyoto protocol kana hii watho ucio wa Kyoto no wambete riu utuika ndugukihuthika tukuhuthira watho mweru wa Paris Agreement riu koguo ri wakiona kambuni tu ni agorwo na mbeca nini no tondu itu marihwo ri niko wathia wakora ati twina muti umwe thutha wa mwaka warihwo anga ciringi imwe riu arora ukona atiri niko ituika ni mbeca but it doesn't make sense at all na riu ukarora atiri ungirora kundu ta Ruraya kambuni yao ri thoko imwe na imwe urakora kambuni irendio makiria ma $120 uguo ni kuga makiria ma 15,000 harĩ tani mukigurwo haha tũrũhiũ rũtuĩku rĩu akiona atĩrĩrĩ hena maũndũ ma kwaga ũigananu nĩkĩo gĩkundi gitũ gĩtagwo Pan African Climate Justice ũhoro wĩgiĩ ihoto ciĩgiĩ maũndũ matũrigicĩirie rĩu tũkaigua atĩrĩ Africa nĩ tũraheneka na njĩra nene mũno na koguo ũrĩa twagĩrĩirwo gũtũkĩrĩria akorwo nĩ tũkũarĩria ũhoro wa kambuni thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ twarĩrie akorwo nĩ thogora wa kambuni rĩ ũngĩcetwo na njĩra ĩhana atĩa no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ no amenya iria ikirite muno cio cikagia igihiju gutire tuhotaga gutuika akuhota guteithika thina wa thoko yake mabũrũri twagikorwo nginya kahũa gaitu nĩ twĩromagwo nĩ ku determine thogora ri angĩkorwo nginya minerals citũ iria tũrakorwo tũkĩmaini gũkũ tarĩ bũrũri wa DRC gũtirĩ bũrũri mũtongu ta DRC kwĩna diamond kwĩna nyamũ ĩtwo cobalt na cobalt ndĩonekaga kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa thĩ na nĩ ĩrateithia maũndũ ma gũthondeka thimũ but imwe cia ndege ĩrauma DRC no mabũrũri marĩa mathĩni mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ minerals ici ciroka ikoyo nĩ mũthũngũ igatwarwo kũrĩa agathiĩ tarĩ bũrũri wa Niger nona thĩna ũrĩa wĩkuo mũnene wĩkuo nĩ ũndũ wa maũndũ ma kuĩra na kĩhanĩkire kuo na ũgĩcoka ũrore energy makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 30 kana 30% ya energy ĩrĩa ĩhũthĩkaga bũrũri wa France yumaga kũrĩ uranium ĩrĩa yumaga bũrũri ta ma Niger na kũrĩa kũngĩ rĩu kuo ũkona atĩrĩrĩ angĩkorwo nginya minerals citũ tutihotaga gucigitira ri agĩkorwo kahũa gaitũ tutihotaga kugathogora tugaga twaneana ayo okire gakiuma rĩu kamboni nĩyo tũkũhota gũthogorana ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ gũthondeka program ya carbon nĩ kũhũthagĩra mbia nyingĩ mũno no ũtaaramu mũingĩ mũno he nyamũ twĩtaga project idea note he nyamũ twĩtaga PDD project design document harĩa andũ mokaga magetwo validators mokaga kũ validate project andũ metagwo verifiers na verifiers ya na validators gũtirĩ Kenya ũguo mũndũ maumaga na nja nĩ andũ akuma na nja moka makarĩhia biacara nyingĩ mũno ugacoka ugakora atĩ thogora wa kamboni iyo ti thogora ũngĩhota kuga atĩ nĩ biacara nĩ mahĩa matheri ti biacara tũngĩthũkũma nayo aya thank you renda tũkorwo tũgĩikĩria na nĩgetha tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno yothe tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ funding na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa nĩmo mena ũtonga ũrĩa mũnene ta ũrĩa president ekugaga na nĩ atĩ no tũhote kwĩrũgamĩrĩra tũtarĩ nginya no ũteithio wa mabũrũri macio mangĩ nĩkĩ kĩgiragia maybe tũkinye hau kana hihi no gũthiĩ ũndũ wa Africa tutuike na ithuĩ tũkũ-dictate ũrĩa tũkwenda na gũthiĩ oro ũguo tũhinge ona indo citũ o ũtonga witũ ũrĩa twĩ naguo nĩgetha matige rĩngĩ gwĩtongia naguo tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokeria Wanjikũ ũkorwo ũgĩkĩoerera hau koguo kwa ihinda rĩrĩ twambe tũkunde tũmaĩ kidogo na nĩgetha tũgĩcokereria tũketĩtirihe ndereti hwainĩ wa ũmũthĩ. Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae hii kitu ni noma kuruka kitu kali itakupeleka dunia ingine hii stuff ni kama magic ni wewe tu umebaki mse hapa utaweza kuexperience EPL yote magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze na bado kuna ma movies series soaps cartoons na documentaries na kama wewe ni msiana like ma podcast live radio DJ mixes na hata live television hapa uko sorted na unajua ni aje ni sare ni sare kabisa download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi Stream premium content popote ulipo K24 Plus come nikuplug. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress.
With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku thainya Ndeaga ndangari Reke ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria Nĩ gũte gũtheri. nie Ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana koro wena guo we niki wona ni ndeka ona batira ukoro wikirite marinda we ungirwo ndu ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakarabikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndaguteithie naki ni ndioe no mia kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria we moru Oh yes, gatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria nĩ twagĩcokereria na tũthiĩte wega mũno makĩria. Tigwa ũtũra twĩ ngombo ithuĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera, kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kĩrĩa kĩrahutia marĩa matũrigicĩirie. Kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ngũkwĩrĩte no ũkorwo ũgĩkĩnjarĩria na nĩgetha ona no ũkorwo kĩũria kĩrĩa gĩkorwo kĩrĩ nakĩo igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ũgĩkĩhiũka kuo ndagĩka itarĩ coho na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania ciũria igĩrĩ ithatũ ciĩgemainie na marĩa matũrigicĩirie. Na haha nĩ tũgũkagĩra Wanjigũ tũkoria atĩrĩrĩ, tũgũtũra twĩ ngombo nginya rĩ? Tũgũtũra tũthaithaga andũ aya matũhe mbeca nginya rĩ? Gũtirĩ ũndũ tũngĩka ta Africa, andũ arĩa mena ũtonga mũnene mũno ndĩraigua tũratarĩria nginya mabũrũri macio matirĩ maradepend na ithuĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka. Ta rĩu agĩkorwo nĩ ũthikĩrĩria against speech ya president arageria gũtũ unite tũrĩ Africa nĩgetha twaragie in one voice. Among maũndũ marĩa magiragia twarie in one voice nĩ gũkorwo tũtikoragwo na ũrũmwe, no to limit minerals kana indo iria ciothe maiyĩraga gũkũ. Tuge mũkĩira kĩnarĩ no mũhaka tũkorwo tũtetete maũndũ mana. We can almost twist kana to dictate tondu ithuĩ nĩ tũmaheaga indo iria matũmĩraga gũthondeka indo iria ciothe mekaga atĩa mathondekaga. We can dictate direction iria megwĩka atĩa mekuoya na marĩhi marĩa tũkũheo nĩ ũndũ wa ũthũku iria wĩkuo. So there's a lot of things we can do like that. Koguo no to dictate na tũraga gwĩka ũguo twagwĩka ũguo nĩkĩ tondũ sometimes tũraigwĩka tarĩ gĩconoko tondũ kĩgomano-inĩ gĩkĩ maũndũ marĩa maingĩ mekwarĩrĩrio just na we tugakorwo nawe haha no ngakwĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ funding o ũguo tũroiga na ũguo ũroiga then tũgatuĩka mũndũ wĩtagwo ngombo na ndaiguĩkaga nĩ tondũ no nginya arĩa araruhi nĩgetha anengerwo. Tũtirĩ no tũngĩka atĩa nĩgetha tũgĩe na ũhoti wa kũmadictatĩra nĩgetha ona moke kũbeg kuma kũrĩ ithuĩ indo iria marabatara. Wauga tũtuĩkĩte njararuhi na njara nguhĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, Africa ndigwĩciria gwĩ continent kana gĩtarũ kĩna ũtonga ũkĩrĩte ũrĩa gũkũ Africa. In fact, ona tũngĩaria ũhoro wĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka na tũraria ũhoro wa transition kana kuma harĩ ũhũthĩri wa maguta gũka harĩ maũndũ matarahũthĩra maguta, na nĩ debate nene mũno ĩrathiĩ na mbere, na mĩaka ĩngĩ ĩrĩho maguta matirĩkoragwo mena mbia, nĩ makwaga magatuĩka kĩndũ tũreta stranded assets. Nĩ magũthira, in fact investment ina nĩ tũratara gwĩka kana ũigithia mũnene tũratara gwĩka nĩ ũigithia wa kĩndũ ta renewable energy kana hinya ũngĩhota kwerũhio wa kũhũthĩka. Na gĩtũmi nĩ tondũ kĩ ũngĩrora Rũraya rĩ ti mahinda mothe makoragwo mena ũrugarĩ wa riũa,
na gũkũ riũa rĩaraga mathaa 10 maya koguo solar ĩkoragwo ĩkuo all through no tũhote kuona energy na kũhota kũmĩtap kana gũtega hinya ũcio na tũhũthĩre geothermal Kenya tũtihotete nginya ku exploit 10% kana icunjĩ 10 harĩ igana rĩa geothermal rĩera kĩndũ gĩgwĩtwo rũhuho no na project ĩtũ no mũno kũrĩa Turkana rũhuho rũu Ngai atũheire rũhuho rũtarathira rĩu koguo no tũhote kũhe nginya thĩ yothe hinya wa kũhũthĩka no Afrika thĩna witũ ũrĩa mũnene nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ tũtiaragia na rũthiomi rũmwe tugaga o mũndũ na kamwene angĩkorwo ũmũthĩ mabũrũri ma ndanathi ma Afrika na mabũrũri several nĩ kuga atĩ no nginya ũrĩhe visa uthi Burkina Faso ũrĩhe $200 uthi Republic of Congo ũrĩhe $200 uthi Nigeria ũrĩhe $100 uthi kũrĩa kũngĩ South Africa nĩtũreheririe rora tũtikĩrĩhaga Ethiopia tũtikĩrĩhaga Mozambique na Malawi no mabũrũri marĩa mangĩ mothe ta West Africa na kũrĩa kũngĩ no nginya ũrĩhe no apply visa nĩgetha ũthi bũrũri ũcio no Europe gũtirĩ na manyitanire wega mũno na European Union nĩ koragwo na powers cia kũhota ona tũgĩthinya negotiation kana kwarĩria mũndũ maingĩ matũrigicĩirie ũrũmwe wa rũraya waragia kĩndũ gĩkĩ tondũ mena hinya but African Union kana ũrũmwe wa Africa nĩ ta nyamũ ĩtarĩ magego nĩ tawige ngui hau ĩtarĩ magego ndĩngĩhota kũrũma tondũ ndĩkoragwo na hinya ndĩrĩ na hinya wa kũhota ona tũgĩthiĩ negotiation African Union ndĩhotaga kũ negotiate ta block tondũ tũtimahete hinya ũcio African Union tũtimahete nginya mbira ciagĩrwo magana kũheo ona taru nginya African Union twakĩirwo nĩ bũrũri ũrĩkũ kũrĩa headquarters ciĩ kũrĩa Addis Ababa twakĩirwo nĩ China njiguo nĩ kawa tũkĩhotire kwĩyakĩra kanyũmba gaitũ ka ngoroba igĩrĩ tuĩ tũrĩ ngombo ciao ona kũrĩa tũracirĩa nĩ kwao akĩrĩ guo ũĩ nĩkĩ gĩkĩrirwo kũu kĩhotaga gũthikĩrĩria kĩrĩa twarĩrĩria rĩu koguo na njĩra nguhĩ no nginya twambe twĩtĩkĩre tuge atĩrĩrĩ twĩna resources kana twĩna ũtonga wa kĩndũire na tũiguithanie kĩruta visa gũthiĩ mũndũ no kũrĩha visa gũthiĩ Nigeria kana mũndũ ũmwe Nigeria thiĩ Algeria arĩhe visa nyume haha thiĩ Misri ndĩhe visa twambe tũgie atĩ nĩtũrahota gũtuĩka tũraingĩra na tũhote gwĩka biacara itũ ũrũmwe ma president maitũ kana atongoria twa bũrũri meregete gũkururio maratwarwo bũrũri wĩtagwo Netherlands kũrĩa Rotterdam makarĩrĩria ihoro wa kĩndũ twĩtaga adaptation nĩ gũthaitĩra andũ aitũ harĩ maũndũ marĩa makĩgarũrĩte rĩera na matwarĩtwo kũu thĩ kwarĩrĩria maũndũ macio na adaptation is an African issue no nĩ makurio matwarwo kũrĩa na mathiya president nĩ atwĩrire twĩkora South Africa atĩ rĩmwe nginya na maheo nginya mĩkana atĩ no nginya ũke mũcemanio kana gũkorwo kwĩna consequences nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ makũhanĩka mwaga gũka rĩu koguo rĩ tũtige kũhana tũkorwo twĩna captain nyabara ũra tũnyabara kuma kũndũ kũngĩ tũnyitane ũndũ ũmwe ta Africa na anene aitũ matige kwĩyenda tondũ thĩna wa anene aitũ naguo nĩ corruption naguo ũgatuĩka atĩ mũrĩa atongoria nĩ mwatuĩka corrupted rĩu minerals mũgetĩkire cikuo cieherio bũrũri wanyu kana mũgetĩkire ũndũ cituĩke nĩ ciario na njĩra ĩtagĩrĩire koguo president arari horo wa kũnyitithania Africa nĩ wega mũno na takorwo no tũkorwo twĩna several presidents makũhota kwaria na njĩra ya mũthemba ta ũcio ũguo na marĩrĩria tũngĩhota gwĩkĩra hinya atĩa African Union kana ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa nĩgetha tũhote gũhota nĩtũrahota kwarĩrĩria maũndũ maitũ ta Africa na tũhote kwaria ta kĩndũ kĩmwe he tũmaũndũ tũtũgiaga gũkũ nginya gũkũ bũrũri-inĩ o tũmaũndũ tũhũthũ mũno makĩria ũka Nairobi River itũrĩte ona mathĩna thaa ici ona kũgũrũ ndũngĩhutithia hau maũndũ mamwe tũremagwo nĩkĩ kũmakinyanĩria tondũ as far as nĩ tũrageria nĩ kwĩta tũgeretie no rĩmwe wacoka mwena ũngĩ ũkona ta tũreka tũmaũndũ tũnini mũno makĩria hena mũtaratara ũyũ wĩkuo nĩguo ũhoro wĩgiĩ ngari ici cia kũhũthĩra thitima ũhoro wĩgiĩ kibikibi kana bikibiki o ũrĩa andũ maciĩtaga kwao no ũgakora kũmĩrehe gũkũ rĩ nĩ ta hĩa cia njogu ĩtagwo atĩ mĩguongo ya njogu thogora ũgakorwo wĩ igũrũ mũno makĩria nĩ ta kũngĩkorwo nĩgetha ona ithuĩ tũkoneka nginya thirikari nĩ ĩraheana a conducive environment nĩgetha onake mũguo mũingĩ ũteithĩrĩrie harĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie yani waiga tũtikĩte enough I agree with you na ũkorwo twete percentage yake 50-50 no rĩu rĩ ũkona ta rĩu rĩ gathĩna ka Nairobi River rĩ maĩ macio tũtingĩnyua tũtingĩrĩma namo maiyũrĩte sewage kaũndũ ta kau rĩ karabatara kĩ no tũkũbatara nginya tũrenda nginya funding tũke tũtherie Nairobi River ũhoro wĩgiĩ ta rĩu ngari ici cia thitima tũrahũthĩra kũmĩrehe gũkũ rĩ ciringi igĩrĩ motorbike rĩ nĩ makĩria ma ngiri magana matatũ no ũgakora atĩrĩrĩ ti andũ aingĩ mangĩhota ku afford nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũhũthĩrie nginya Wanjikũ mũrigo tũngĩka atĩrĩrĩ as the government maybe taitemiria thirikari no maũndũ macio kwaragĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ if the negotiations would be done better hau niho hangĩka atĩ Wanjikũ hau niho angĩteithĩkĩra nake Wanjikũ akorwo agĩ play role yake
ya gutheria environment uria rauga uhoro wa Nairobi River it is very dirty nwanyita eke uria kwagiriire nake na ma presidents kana our leaders makoro magi set the right rules mategutweka corrupted kana tuge maundu ni matatu aria marathukia rũĩ rwa Nairobi tuge maundu ni matatu na uhoro wigie ni tatia tungiteithiriria Wanjiku ni tondu tariu ri thirikari ndingihota otoguo turoiga ati iki niyo njahi kiumbirire no ni tukuragitia ni nguritie Wanjiku na ri itemiria Wanjiku ri Wanjiku uyu no hena itemiria Wanjiku common mwananchi tungihota te kumakuruhania nigetha maigue ni part and parcel na thirikari ni hota kumafix wega uhoro wigie kumateithiriria uhoro wigie guthaitira maria maturigicĩirie nĩ weka wega nĩ kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega na ngote njuge gũteithagio wĩteithĩtie ndũngĩikara hau ũguo tũgĩikare ũguo tũkiuge twetereire thirikari nĩwe naniĩ na ngote njuge he maũndũ ũrabatara gwĩka gwaku tondũ ndũrabatara kwĩrwo ũhande mĩtĩ gwaku gacigo ga gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 nĩgetha ũhote gũteithĩrĩria kuona ngũ na gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ ũhote gwĩka atĩ ndũrigĩrĩirie gũtega maĩ kumanagia na roof ya nyũmba yaku nigetha hote kwĩyonera maĩ handũ ha gwĩthia kũraihu gĩetha maĩ na maũndũ mangĩ ta macio ndũgĩrĩtio gwĩka atĩ kũhota gũkĩrigĩrĩria njũĩ gũthũka tarĩu Nairobi River wa gweta rĩ ũira wa ma nĩ gĩconoko kĩnene mũno tarĩu ũngĩthiĩ Europe ũthiĩ Germany kana France he rũĩ rũnene mũno rwĩtagwo the Rhine River na ũngĩthiĩ kũu kũrĩa mĩena-inĩ ya rũĩ rũu ũguo maĩ macio ona ũngĩmarora ũguo no ũnyue tondũ no wĩrore nginya namo rũĩ rũu ndũrĩ kahuti ona kamwe ũngĩona kana ihuti kana hihi karatathi ona kanini ũngĩona na nĩ rũĩ rwariĩ mũno na makĩria ma mita 200 wariĩ rũnene mũno na nĩkuo makĩhũthagĩra gũgĩkua indo ciao na meri maũndũ marĩa mangĩ ta macio ũguo rũtheru mũno na rũhĩtũkĩire mataũni-inĩ no rũrũ rwitũ rwahĩtũkia Nairobi rũgĩkinya na kũrĩa rũhana Buraki na maũndũ macio ũguo rũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ waka nyũmba yaku ya gũkomborithia na handũ hagĩthondeke sewage connect mwena sewage ũretha ũrĩa ũkwenja mũtaro na kũrĩa maĩ macio ũmonererie kũrĩa rũĩ-inĩ rũrĩa ũrĩa ũngĩ nake ũkona rĩu nĩ ahũthĩra maratathi ũkona aramaikio kũrĩa rũĩ takataka ciarĩkio kũrĩa rũĩ rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ rĩmwe nĩ akinya handũ ona nyau rĩ tũkĩaria ũhoro ta nyau na ngweta kĩona gĩkĩ ona ĩgĩthiĩ bata nona nĩ enjaga karima ĩgathika na nĩ nyamũ rĩu ko ta mũndũ rĩ tũhetwo hakiri cia gwĩciria atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩ ũtarabatara kwĩrwo he maũndũ mangĩ tũngĩhota gwĩka twĩkĩre ithuĩ enyewe na tũhote gũtarũngĩra bũrũri wa Kigali I mean Rwanda Kigali nĩ bũrũri mũtheru mũno makĩria na tondũ president nĩ ekĩrire andũ kaũndũ kau atĩrĩrĩ he mũthenya ũmwe wa kiumia ndokerũthia tũgathiĩ gũteithia gũtheria kũhanda mĩtĩ na nĩ taũni thaka mũno tũngĩhota kuoya kĩonereria gĩa Kigali ngwĩciria tũkorwo twĩna bũrũri mũthaka mũno makĩria tũtirabatara gũthiĩ kũ benchmark na kũndũ kũngĩ just across here Kigali na ona leadership oho nĩ ĩrabatara ĩrabatara atongoria no nginya makorwo marĩ very decisive na makorwo nĩ marateithĩrĩria mũno tarĩu wagweta ũhoro wa nginya kũrĩa indo kuma na nja wa bũrũri cia maũndũ ma renewable energy gũtuĩka nĩ yathire mwe wakorwo rĩngĩ ũrĩ ũhoro mũritũ mũno no wega thirikari rĩrĩa nginyũrĩie magoti marĩa ĩrekĩra harĩ indo icio nĩgetha ĩgerie kũnyihanyihia magoti macio ma indo icio ciroka itarahũthĩra hihi maguta rĩ indo icio ciroka cia solar na kĩrĩ no wega kweria ĩtigane ona magoti marakĩhũrwo ti manene mũno kana ona emeherie nĩgetha ĩhote kwenkaria andũ gwĩka atĩa kũrĩa indo cia mũthemba ta ũcio ũguo na mawatho na thirikari ĩthondeke mawatho ma gũteithia mũraiya tarĩu watho ũcio Wanjiku agweta haha ũguo twarĩ na thĩna naguo mũno ũguo thirikari ĩracenjagia tondũ he gĩcunjĩ gĩathiaga kweherio kĩgiĩ gĩtagwo public participation nĩyo thĩinĩ wa katiba gĩcunjĩ na gũciana gĩcunjĩ gĩa 10 ũhoro wa no nginyagia andũ makatuĩka nĩ maranyitithania nĩ maranyitithania harĩ maũndũ megiĩ hihi gũteithia magĩtũrigicĩirie no he gĩcunjĩ kĩathiaga kweherio na nĩ ũru mũno tũngĩera gĩcunjĩ kĩa mũthemba ta ũcio ũguo koguo mawatho marĩa tũrekĩra rĩ twĩkĩre mawatho ma kũhota kũnyitithania na mũndũ o wothe kwena itemi harĩ gũteithĩrĩria kuona atĩ nĩ twandĩka bũrũri witũ ũikare ũrĩa wagĩrĩire ũhoro ũcio wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 president arauga nĩ mwega mũno na to kũhanda mĩtĩ rekei tũtige kũhanda mĩtĩ andũ aitũ tigai kũhanda mĩtĩ thĩna witũ mũno nĩ kũhanda mĩtĩ rekei tũkũrie mĩtĩ tondũ kũhanda nĩ ũndũ ũmwe let me tell you ndanona nginya corporate igĩthiĩ kũhanda mĩtĩ na tũkahũrwo mbica nyingĩ mũno nĩ tũhanda mĩtĩ 10,000 no tũhanda Januari mĩtĩ ĩhandagwo hĩndĩ ya rainy season mweri wa gatatũ mweri wa kana tiga kwĩra andũ tũkahanda mĩtĩ Januari mĩtĩ ĩyo ĩhandwo unless ũnjĩre he mũndũ ũrĩũkaga o mũthenya gũitĩrĩria mĩtĩ ĩyo maĩ nĩ twate mĩtĩ ĩyo rekei tũhande mweri wa 10 hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura njega tũkaura nĩgetha mĩtĩ ĩyo ĩkanyita na tũkũhanda akorwo nĩ budget mũrekĩra ya kũhanda mĩtĩ ĩkĩra nginya budget ya kĩndũ ĩtaga aftercare nĩgetha mĩtĩ ĩyo ĩgekwo kĩndũ ĩtagwo spot weeding kana kũrĩmĩra ugacoka ũgeka kĩndũ ĩtagwo beating up nĩgetha kũrĩa mũtĩ woma ũkagĩra ũngĩ ũkahanda nĩ ĩtagwo beating up kana ũgacoka gũtuĩka nĩ wandĩka mũndũ tũmetaga rangers
makota kurora mĩtĩ ĩyo nĩgetha ĩkinye hihi mĩaka ĩtatũ ĩkinye mĩtĩ ĩtatũ rĩ mũtĩ ũcio nĩ ũkinyaga level ya gũtuĩka no wĩgitĩre atĩ ndũngĩrĩo nĩ ng'ombe na maũndũ macio ũguo rĩu koguo tuge kũhanda mĩtĩ thĩna witũ mũnene kũhanda mĩtĩ tũkũrie mĩtĩ aftercare is very important tucoke haha ũkũrie na ũhandi wa mĩtĩ Wanjikũ na nĩtuma hau na nĩ nyuma njokio roho tondũ tugire ona tũkĩhanda mĩtĩ tũhande mĩtĩ tũngĩrĩa andũ tugirio kaũndũ ta kau na he mũndũ ũngĩre atĩrĩrĩ okay ĩra serve the same purpose koguo tũngĩ ũyũ wahanda mũkorobia na ũyũ wahanda mũbariti rĩ ĩra serve the same purpose kana ndiyo kana ni understand mũbariti rĩ ndũkũhanda no handa irio mũkorobia rĩ ũkũhanda no intercrop no tũkũruta wĩra o ũmwe tu wa gũthaitĩra nĩ tũgũkorwo twa achieve our goal ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ tũgũkorwo twa achieve our goal no nĩ wega sometimes gũkorwo na double achievement you see wahanda mũkorobia rĩ nĩ ũkarĩa mĩkorobia at the same time on the mũgũnda-inĩ ũcio ũmwe rĩ nĩ ũkũhota kũhanda irio mũbariti-inĩ rĩ ndũkũhota kũhanda irio tondũ nĩ ũwĩka atĩa nĩ ũkunywa irio ciaku koguo wagĩa ng'aragu na wahanda mĩtĩ koguo kwagĩa mbura ĩgwĩka atĩa ĩkũrĩra thĩ okay nĩkĩ tũrenda ku achieve thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ ta maũndũ marĩkũ ta as Africans tondũ rĩu ndikuga ũhoro wa Kenya twarĩ ũhoro wĩgiĩ Africa nĩ maũndũ marĩkũ tũrenda ku achieve thikũ ithatũ igĩthira thengi mũno Bwana Kĩhumo na ũnjĩtĩkia ngwete nyongera hau Wanjikũ agweta na gweta ũhoro mwega mũno atĩ tũhande mĩtĩ ĩna irio ta mĩkorobia ũngĩhota gwĩka atĩ na maembe na maũndũ marĩa mangĩ no rĩo ndĩ mĩbariti wega wa mũbuti ũcio nĩ mũtĩ wa agroforestry rĩ wahanda wega waguo nĩ ũhotaga gũtinia honge ũkahũthĩra ta ngũ na mũtĩ ũcio ũgathiĩ na mbere koguo nĩ nakũgirĩrĩria gũtema mũtĩ mũtitũ na mũtĩ ũcio ndũgĩthũkagia mazingira no gwetete mũtĩ ta mũbaũ nĩ ũnyuaga maĩ maingĩ mũno wanyua maĩ maingĩ mũno rĩu ũgacoka gũtuĩka nĩ watũma handũ hau hagatuĩka nĩ homagara na njĩra nene mũno na mũbaũ nĩ wĩyendete mathangũ maguo magwo thĩ nĩ harĩ kĩndũ mũthũngũ etaga alliropathy kana mathangũ macio nĩ matuĩkaga nĩ magirie mũmera ũngĩ ũgũre hau ũguo nĩkĩo ũkoraga harĩa ũhandĩte mĩbaũ thĩati kĩndũ gĩcoka gũkũra rĩu koguo rĩ mĩtĩ ĩyo nĩkĩo tũrauga ĩkahandwo hihi kũndũ gũtarĩ gũkuhĩ na ithima cia maĩ no tũrauge handũ nĩkĩ hakuhĩ kũndũ gũtarĩ gũkuhĩ angĩkorwo ta rĩu ũmwe wa gĩkundi gĩa gũtetera ihoto na agĩkorwo mũtĩ ũti mwega na no gũcoka harĩa nyuma kaĩ tũtagĩe na initiative kana na declaration ya kuga tũtigane na mũtĩ ũyũ tondũ wathiĩ handũ mũtĩ ũti mwega wathiĩ handũ mũtĩ ũti mwega reke ngwenda gũkorrekta hwani nĩ njuge atĩrĩrĩ mũtĩ ũcio na gĩthũngũ nĩ tũdemonizaga na ti wega ti mũtĩ mũru tondũ nĩ kĩhũthagĩrwo na maũndũ marĩa mangĩ no ũhandwo harĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhandwo kũndũ hihi gũtarĩ gũkuhĩ na njũĩ na ithima cia njũĩ na ithima cia maĩ kana ihumo cia maĩ tondũ kũu nĩ kũgucia maĩ na nĩ kũhota kweheria maĩ macio ũguo na ndĩgakĩhandwo na ũingĩ mũno tondũ kwĩna mĩtĩ ĩngĩ tũgĩtukanĩtie ũguo ũguo nĩguo ngwenda kuga ndĩrakuga atĩ no nginya atĩ kĩmunywo atĩ yothe but ndĩkahandwo njũĩ-inĩ ndĩkahandwo mĩtitũ-inĩ kũrĩa kwĩna ithima cia maĩ njoke kĩũria-inĩ gĩaku kĩa thikũ ici ithatũ rĩ nĩkĩ tũrabatara kana nĩkĩ tũrongoreirie na gwete conference na kone thikũ ithatũ ti thikũ ithatũ ndakwĩra twambĩrĩrie mũthenya wa Thursday nĩ twetete ambunge a Pan African Parliament Africa yothe arũgamĩrĩri yao twĩkora na mũcemanio nao kũrũmĩrĩra maumĩrĩra marĩa twarĩtio mũthenya mweri-inĩ wa gatano na ĩyo ĩrarĩ contribution imwe ya gĩikaro kĩrĩkũ tũracoka tũrakona gĩikaro gĩtagwo Climate Change and Development for Africa Conference tũgĩkaga na ũrũmwe wa mabũrũri ma African Union na bengi ya Africa ĩtagwo Africa Development Bank na andũ angĩ metagwo United Nations Economic Commission for Africa na kana ũrũmwe wa thĩ yothe wĩgiĩ maũndũ megiĩ economy rĩa Africa na tũrathondeka tũrauma na ningĩ na position na position hiyo ningĩ nĩ ĩgũtuĩka nĩ ĩgũteithĩrĩria gĩikaro gĩkĩ kĩa thikũ ici ithatũ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka na kuma na declaration he nyamũ ĩkuuma ĩtagwo declaration kana ma president he kĩndũ makuga woni witũ kana matanya maitũ kana hihi twauga itua ritũ ĩtagwo declaration nĩyo nĩ gũkorwo rĩ gatũrũ ga conference ĩno kana kĩgomano gĩkĩ kĩa thikũ ithatũ na nyamũ ĩno nĩ ũcoke nyitwo ĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo US kana kũrĩa kwa America tondũ kwĩna mũcemanio wa thĩ yothe wĩtagwo United Nations General Assembly ũkũhanĩka mweri-inĩ wa kenda na kũu nĩkuo president agathiĩ ta chairman onakorwo nĩ akorwo atiga gũtuĩka chairman wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie mweri-inĩ wa kanana no riboti nĩ gagĩtwarwo gũciĩ nĩ wagĩthoma kana hihi nĩ gagĩthoma hihi nĩ wagakĩoya madaraka koguo yathomwo nĩ kuga ithuĩ ta Africa tũgwo ũndũ mũna atongoria a Africa tũgwo ũndũ mũna na maũndũ ma tũrongoria nĩ marĩkũ one tũkorwo tũkĩũhora kĩndũ gĩtagwo adaptation
uhoro wa guthaitira andu aitu aria already ndui kungiura mbura no uhuthire iburi nigetha we hingie mbura to ne kiurire na we hari iburi no nginya kiurirwo nuko iburi riu ri urehumbura naro no ndo wa kugiria mbura iyo ri na njira ngwende yothe itakionereria ri ndio twitaga adaptation guthaitira andu aitu na maundu maria ma koroka kwa riera na adaptation ina bata muno tondu turari uhoro wa kuheana mbia cia agriculture kuheana mbia cia guteithĩrĩria maũndũ ma energy kuheana mbia cia guteithĩrĩria maũndũ megiĩ nginya ũgima mwega wa mwĩrĩ maũndũ macio ma adaptation nĩ kĩndũ kĩnene mũno tũrongori na njĩra ĩyo ũndũ wa kerĩ nĩtũkorwo tũkĩaria ũhoro wa climate finance kana wĩgiĩ mbia cia guteithĩrĩria mĩtaratara na koguo tũrauga atĩrĩrĩ maũndũ ma tũkorwo tũgĩka rĩ maingĩ rĩ na policy nyingĩ na mawatho maingĩ twĩkĩrĩte rĩ matiratũteithia angĩkorwo mbia itikuone na nĩkĩo president akoretwo akĩaria ũhoro wa rĩrĩ a new finance infrastructure or architecture kuga atĩrĩrĩ nĩ kwagwo kũgĩe na njĩra ya rĩrĩ ya kuona nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkĩhota gũtuĩka nĩ tũrahota ku access kana kuona mbia cia gũteithĩrĩria gũthaitĩra andũ aitũ na njĩra ĩkĩagĩrĩire nĩ tũkorwo tũkĩbuata mũno maũndũ megiĩ special circumstances for Africa kana tũkiuga atĩrĩrĩ gĩtarũ kĩa Africa kĩrorwo na njĩra ya andũ mena mabataro ma mwanya kũringana na data ũrĩa ĩkoretwo ĩkiuga kũringana na science ĩkoretwo ĩkiuga atĩ Africa nĩ ĩratuĩka na mathĩna mara maingĩ mũno no thutha wa kĩgomano kĩu rĩ kwĩna kĩgomano kĩngĩ kĩnene mũno gĩkũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Dubai gĩtagwo COP28 nĩ kĩgomano kĩa 28 kĩgiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ magarũrũku wa rĩera kĩrarĩ Egypt na gĩthiũrũrũkanaga ũguo rĩu ningĩ gĩgũkorwo kĩ Dubai mwaka ũcio gĩtwarĩ kũrĩa Raya Glasgow mwaka ũcio gĩtwarĩ Spain kũrĩa Madrid gĩthiĩte kũringana na continent to continent ona Kenya kũhĩrĩ twahostete thikũ cia mbere no thikũ ici ndikana no tũhote tondũ nĩ gĩũkaga andũ aingĩ mũno tarĩu kũrĩa Dubai kwa export kuona andũ makĩria ma 70,000 rĩu koguo position nĩ tũrathondeka rĩ nĩ gũcoka yo nĩ andũ metagwo Africa Group of Negotiators acio nĩ ataaramu arĩa tũtũmaga officially makarĩrĩria Africa na nĩo makuoya position iyo mamĩhũthĩre gũthondeka our common position kana matugo maitũ ta Africa marĩa tũkũhũthĩra kũrĩa Dubai kwarĩrĩria kĩrĩa tũrenda thĩinĩ wa ũgarũrũku wa rĩera kũringana na mawoni maitũ magũkũ Africa. Thank you mũno makĩria na tũkĩinĩkĩrĩria Wanjikũ wa Njoroge ndiũĩ nĩ matanya marĩkũ Planet Patrons menamo kĩgomano gĩkĩ gĩkĩinĩkĩrĩria nĩ support ya atumia na youth na ciana in fact generally nginya aya nini me cukuru ũrĩa megũsupportwo in terms of kũbundithio maũndũ ma rĩera na ũrĩa megũtuĩka included maũndũ-inĩ maya mothe mekũhanĩka in future from now and henceforth in future. Okay, tũrĩ ho briefly tondũ mahinda makwa nĩ mainĩkĩrĩria aya atumia aya mbeũ njĩthĩ aya nĩ ona makoretwo magĩkuruhanio ũrĩa kwagĩrĩire ũnyiti itemi-inĩ wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nginya gũkũ bũrũri-inĩ acio nĩo the most affected no ndirona kama koretwo makĩ-include ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũngĩrora in terms of decision making rĩ ndigwĩciria nĩ ma-includeagwo kana nĩ moragio kaingĩ ũrĩa marenda gũthiĩ na mbere though they are the most affected tarĩu thaa ici kĩndũ gĩothe kĩngĩũrĩra rĩ mũtumia atigagwo na ciana ciake mũtumia no ũthiaga kũgĩra rũĩ kũgĩra maĩ rũĩ so it's I don't think nĩ marĩ so included nĩ tũtirihe na gwĩciria maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra maybe ndagĩka ĩmwe kiugo gĩaku kĩa mũthia igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya mothe megemainie na ũcenjia wa rĩera kĩgomano kĩa ũmũthĩ tũgĩtiriha ũkuga atĩa? Thank you mũno tũkiugaga nĩguo tũkire no tũkwenda gĩtũmagwo Kenya koguo no nginya tũgĩtirihe na ngwete njugie atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria ũcio ũrathikĩrĩria kuma harĩa rĩrĩ nĩ atĩ ona tũkĩaragĩria maũndũ ma kuga harĩa mathũkĩtie rĩera makĩria rĩ reke tuge atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ nĩ tũrona mathĩna maya maumanĩte na ũgarũrũku wa rĩera rĩ ona tũgĩetagĩrĩra ũteithio wa kumana kũrĩa ũrauma rĩ reke ona ithuĩ tũhote gwĩteithia na njĩra yagĩrĩire rĩu koguo maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩka rĩ wĩ ta Wanjikũ wĩ ta Mwangi wĩ ta ũrĩa ũngĩ rĩ wĩ ta Kĩhumo rĩ reke tũmeke tondũ o mũndũ hekaga Rwanga rwa Mathai ugaga atĩrĩrĩ do your little thing ruta itemi rĩaku ona rĩrĩ nini na nĩ itemi rĩakwa rĩrĩ nini na tũgĩcoka tũnyitane ũguo rĩ bũrũri nĩ ũkwagĩra ũngĩtuĩka nĩ wahanda mĩtĩ gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 harĩ mũgũnda waku rĩ Wanjikũ wahandĩra ũngĩahanda rĩ he study twekĩte ya kuga nĩ kwĩna kũndũ gwa kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na makĩria ma 8.8 million milioni 8.8 cia hectares kana ĩka iria cingĩhota kũhandwo mĩtĩ ciĩ thĩinĩ wa
mĩgũnda-inĩ itũ. Na thĩinĩ indigenous forest ĩna gĩcunjĩ kĩa tuge milioni 1.5. Rĩu koguo space ĩrĩa nene thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ itũ. Reke twĩtĩke kũhanda mĩtĩ ĩyo, reke twĩtĩkĩre ona kũhũthĩra maũndũ megiĩ solar, tũkĩnyihanyihia ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra diesel nĩ ũndũ wa kũra generator citũ, na nĩgetha tũhote gũtuĩka atĩ nĩ tũrahota gwĩthaitĩra. Koguo he mũndũ mũno ũngĩhota kwĩkĩra we mwenyewe ona ũtakũbatara gũteithio. Na mũndũ kaũndũ karĩa kanini na twanyitana ithuothe, ũhoro ũcio nĩ tũkũhota gũtuĩka a gũteithĩrĩria. Sure. Tekio, wĩra mũrori atigwo na wega. Niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, harĩ environment nĩ wega tũbundithie ciana citũ especially ici nini mũno kũmenyerera environment itũ nĩgetha makũre moyo ũguo, then it becomes easier for the future. Nĩguo nĩ gwĩkĩra mwĩroreri witũ to play role itũ ithuothe na tũbundithie ciana citũ especially ici nini. Tũmarere kũrĩ oro tene, tũmathomithie oro tene. Tũmathomithie oro tene nĩgetha makũre na mũtugo ũcio. Tondũ ithuĩ twakũririe ũguo tũgĩcoka tũgĩtema kinya handũ. Tũkĩenda mbeca mũno. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tondũ mahinda macio twakorwo tũkĩrĩ namo. Thengio Bwana Mwangi, thengio Wanjikũ. No tũgũthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, harĩa thirikari yahĩtie tũkauga nĩ yahĩtie, harĩa ĩkega tũkauga nĩ ĩka wega, harĩa Wanjikũ nake arabatara gũkorwo akĩnyita itemi, we mwĩroreri ũgakorwo ũgĩkĩnyita itemi. Na otũguo twerwo tũtiethe mĩkorobia na nĩ gũtũhe nginya mbeca ona mĩkimbo onayo nĩ tondũ no tũrĩrĩa mbegũ ciaro, na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ wĩna kaũndũ karakũhe mbeca na nĩ wanyita itemi gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Macio mangĩ manene matungu-rĩ tũmatige thirikari. Twarie rũciinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rekeretha, thiĩ na wega na tigwo na wega itiegiria, tũkĩona nĩ toguo Bwana Mwangi akiuga ũtukũ ndũtumagwo Kenya na ndũtumagwo nguo ndũkiugagwo ũhoro. Ngai njega na Mwathani amũmenyerere. Thank you.